Ngathĩti ya Taifa Leo ina kabica kega mũno ka mũnini wa president ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, na kũratuĩka Gachagua alipua vinyonga wa Azimio, atĩ rĩu arĩa marenda kũingĩra Kenya Kwanza kwa ihinda rĩrĩ no matianyitire Kenya Kwanza mbaru hĩndĩ ya ithurano, ona matiateithĩrĩirie, matikae gweterera ĩngwe ona gutire kindu mekuona mugweterera aria manyitire kũrĩa Kenya Kwanza na Ruto mbaru nio mekwamba kũrĩa iria noru, inyuĩ kĩrĩa gĩgũtigara rĩ nĩ mũkarogoterera. Icio ci ngathĩti ĩno na njĩra nguhĩ nĩ maramboca ketũkĩingĩra Taifa Leo ndathi ngathĩti-inĩ ya Business Daily. Rũhonge rwa ũngania wa mbia cia igoti KRA nĩ rũkwambia gwethana na ngui iria cia kũnuhanuha kana iria ithiaga ikinunganungagĩra na ikoigwo kũrĩa airport-inĩ oro ũndũ ũmwe na mĩhaka-inĩ. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ wa gũkorwo makĩona andũ arĩa mokaga na mbeca maciĩkĩrĩte imondo-inĩ na makerĩkana atĩ rĩu we ũngĩonekana wĩna mbeca icio nĩ ũrĩhotaga gũkorwo ũgĩkinyio magoti-inĩ. Kũrerĩkana atĩ andũ aingĩ nĩ mokaga na mbeca macihithĩte mbagi-inĩ na angĩ magaciĩkĩra mĩhuko-inĩ. Ũkerĩkana kũrĩ andũ aingĩ mũno mokaga na mbeca matikoragwo magĩcianĩrĩra nĩgetha matikarĩhe igoti. Ũguo nĩguo ngathĩti ĩno yandĩkĩte page 1. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũrĩhithanagia na ndakarĩhe magoti. Ũcenjania wa mbeca mũthikĩrĩria: euro ciringi nĩ 133 na thendi 6, sterling pound ciringi 150 na thendi 2, dola ya Amerika ĩkahinyĩrĩria ciringi ya Kenya na rĩti nene mũno nĩ tondũ ĩrĩ ciringi 125 na thendi 7. Ũmũthĩ nĩ kũmuramura. Andũ mũthikĩrĩria, ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere nĩ cia Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, mũnini wa president. Ngathĩti ĩroria kĩũria: ĩ hihi mũndũ ũyũ nĩ itherũ akoragwo narĩo kana nĩ mũndũ ũtoĩ wĩigĩrĩrĩki ũrĩa akoragwo ahetwo? Hakandĩkwo na ndemwa ndune ũrĩa rũrĩmĩ rũkoragwo na hinya, power of the tongue. Ngathĩti ĩno ĩrauga mũnini wa president akoretwo akiumĩra mũingĩ-inĩ ta mũndũ ũkoragwo akĩaria arũngĩrĩirie na mũndũ ũtendaga kũhithania maũndũ. No ningĩ mĩario yake ya ica ikuhĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ ĩrakorwo ĩkĩonania tarĩ mũtongoria ũtagĩrĩirwo gũkorwo aikarĩire wabici ĩyo ĩrĩa nĩyo ya mũtongoria wa kerĩ kuma wathani-inĩ wa bũrũri. Karatathi ga gatandatũ nĩ gatũtarĩirie, na karatathi gaka ka mbere harĩ na mbica ya Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua akĩaria handũ mũingĩ-inĩ. Mĩario yake ĩrĩa yandĩkĩtwo haha hĩndĩ ĩmwe, Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua mĩario-inĩ yake ya ica ikuhĩ aroigire thirikari nĩ ta kambuni ĩkoragwo na ene share, kũrĩ arĩa makoragwo na share nyingĩ na angĩ tũshare tũnini. Aroiga arĩa makorirwo makĩigithia nĩo marabatara gũkorwo makĩgetha na kũrĩa marĩhi ma dividend. Nĩerĩga kwarĩria gavana wa Nairobi Johnson Sakaja athakĩmwĩra gavana Sakaja thiĩ kahora, niĩ nderire aikia kura a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ magũthure na ndũngĩthiĩ gũkorwo ũgĩthũkia biacara ciao. Akiuga ona ũhoro wĩgiĩ kũgiria matatũ itikaingĩre gatagatĩ ga taũni ti rĩciria rĩega. Ningĩ Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua nĩ erĩga gũkorwo akĩario o mĩario ĩngĩ athiĩte kũrĩa mwena wa Thubukia. Hĩndĩ ĩrĩa andũ marakoretwo mahamũrithio kũrĩa mwena wa Kĩriko, arathiĩ aroiga andũ aya gũtirĩ kũndũ marathiĩ, niĩ ndoka na mabati 70 na nĩ ndoka na ngonia ya mũcere na mboco na nĩ kũrĩ o family. Ũrĩa ũrarĩ mũnene wa borithi gũkũ Naikuru nĩ arĩkĩtie gũthamio. Karatathi ga gatandatũ nĩ tũgũkinya ho harĩa gũkorwo ũhoro ũyũ wĩgiĩ Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua na mĩario ĩrĩa akoretwo akĩaria, ĩrĩa ĩronekana hihi mahinda kwa mahinda tetaratwarana na ũrĩa wabici yake yagĩrĩirwo gũgĩkorwo. Ũhoro ũyũ nĩ ũgĩtambũrũkĩtio haha karatathi-inĩ gaka ga gatandatũ harĩ mbica yake yahũrĩtwo mũthenya wa ira. Nĩ ararĩ na atongoria kuma kũrĩa mwena wa Nyamira. Ici igagĩtambũrũkĩrio kuma karatathi-inĩ ga mbere nginya ga gatandatũ ta ũrĩa twamenyio nĩ Nyox. Kũrĩa gwa Kemri marauga nĩ monete rwagĩ rũratwara kana rwagĩ rũkoretwo rũkĩrehe mũrimũ wa malaria. Na thengia ya gũkorwo atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ũrũĩte mbara nene ya kũnina mũrimũ ũyũ wa malaria. Harĩ na mosquito ũretwo Anopheles stephensi, ĩronekanire nĩ athuthuria kuma kũrĩa gwa Kemri marĩ ngwatanĩro na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ,
na marakiuga atĩ rĩu Kenya nĩguo bũrũri wa gatandatũ gũkorwo ũgũmĩirwo nĩ mosquito ũyũ. Gatagatĩ ka mabũrũri mangĩ ma Africa nĩ Djibouti, Ethiopia, Sudan, Somalia, oro ũndũ ũmwe na bũrũri wa Nigeria. Aikaria kũrĩa gwĩtagwo Turkana maraikara na hahũ makiuga nĩ kũrĩ na ũhagũku wa ũgitĩri ona thengia gũkorwo kũrĩ na maabitha a mbũtũ ya mbirarũ oro ũndũ ũmwe na maabitha a borithi arĩa mathiĩte kuo nĩgetha makorwo makĩnina aici a mahiũ. Kũrerĩkana nĩ makoretwo magĩtharĩkĩrwo mahinda kwa mahinda nĩ mĩkora ĩno karatathi-inĩ kau ga gatano. Icio cia Rigiji ndacikora karatathi-inĩ ga gatandatũ, na nĩ harĩ na mũndũ wĩrĩgĩte gũkinyio igoti-inĩ na nĩ ararekereirio nĩ mũnene wa thitango cia mũingĩ, gũkĩrĩkana atĩ tiwe wakorirwo ũkĩũraga raia ũmwe wa bũrũri wa Ngeretha. Ndĩrenda ũrĩkĩrie rĩrĩ njama ciarĩtwo na tũgũkũ Nairobi. Page ya kerĩ kũrĩ na andũ rĩrĩ marareganire na itua rĩa igoti atĩ nĩ maiyire ciringi mirioni 12 thĩinĩ wa ngungo ya mahiga ma goro kana thahabu. DPP nĩwe mũnene wa thitango cia mũingĩ nĩ marekereirie mũndũ ũmwe wĩtagwo Ali Kololo ũrĩa kwĩrĩkanaga nĩ oragire mũraia ũmwe wa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Cia hau karatathi-inĩ kau ga gatatũ kũrerĩkana nĩ kũnyitwo anyitirwo na agĩikio njera mũgarũ na watho. Rĩu cira ũcio nĩ ũkoretwo wehereirio. Wathiĩ kũrĩa gwa karatathi-inĩ ga kana nĩ ceceni ya Inooro TV ĩrarĩ na Sabina Wachege, na kũrerĩkana rĩu president wa tene Uhuru Muigai wa Kenyatta arathi o akĩũragwo nĩ gĩcigo gĩake kĩa Mount Kenya. Kũrerĩkana atĩ Chege arauga kana Sabina Chege arauga president nĩ agĩrĩirwo arĩrie andũ ake nĩgetha macokanĩrĩrie kĩama, no kwaga ũguo rĩ gũgũthiĩ o gũthũkanĩte makĩria. Cia hau karatathi-inĩ ga kana atĩ nĩkĩ